Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Polycarp. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Jakubu 4:13 nginya 17. Rĩu tathikĩrĩriai inyuĩ mugaga atĩrĩ, ũmũthĩ kana rũciũ nĩtũgũthiĩ itũũra rĩna tũikare kuo mwaka ũmwe, tũrute wĩra wa wonjoria kuo, tũgĩe na mbeca. No rĩrĩ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa gũgatuĩka rũciũ. Muoyo wanyu ũkĩrĩ kĩ? Inyuĩ mũrĩ o kĩbii kĩrĩa kĩonekaga o kahinda kanini, gĩgacoka gĩgathira biũ. Handũ ha ũguo rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kugaga atĩrĩ, Mwathani angĩenda rĩ, nĩtũgũtũũra muoyo na twĩkage ũndũ ũyũ na ũyũ. No rĩu inyuĩ nĩ kwĩraha mwĩrahaga mũrĩ na nguthi. Mwĩraho ta ũcio wothe nĩ mũũru. Nĩ ũndũ wa ũguo, mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩra kuma Thaburi 49, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa athĩni ngoro, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa athĩni ngoro, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Iguai ũhoro ũyũ inyuĩ ndũrĩrĩ ciothe, thikĩrĩriai inyuothe mũtũũraga gũkũ thĩ, inyuĩ mũtarĩ igweta na arĩa mũrĩ igweta, inyuĩ itonga na athĩni mũigue hamwe. Icokia: Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa athĩni ngoro, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma ndetigĩra hĩndĩ ya mathĩna, rĩrĩa andũ aaganu acio mahenanagia mathiũrũrũkĩirie, o acio mehokaga ũtonga wao na makeraha nĩ ũingĩ wa indo ciao. Icokia: Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa athĩni ngoro, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũũra muoyo wa mũndũ ũngĩ, kana arutĩre Ngai kĩndũ gĩa gũkũũra mũndũ ũcio. Nĩgũkorwo ũkũũri wa muoyo nĩ ũndũ wa goro mũno, gũtirĩ irĩhi rĩngĩigana ona atĩa, atĩ nĩguo mũndũ atũũre muoyo nginya tene na tene na ndakanabuthe. Icokia: Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa athĩni ngoro, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Nĩgũkorwo andũ othe nĩmonaga atĩ ona andũ arĩa oogĩ nĩmakuaga, mũndũ mũkĩĩgu na mũndũ kĩrimũ onao nĩmakuaga, magatigĩra andũ angĩ ũtonga wao. Icokia: Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa athĩni ngoro, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 9:38 nginya 40. Johana agĩcoka akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, nĩtuonire mũndũ ũkũingataga ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, twamũkaania nĩ ũndũ ti mũrũmĩrĩri witũ. No Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, tigai kũmũkaania, amu mũndũ o wothe ũkũringa ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa ndangĩcoka arĩthaahie. Tondũ mũndũ o wothe ũtarĩ thũ itũ nĩ mũrata witũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maũndũ moru mathegeaga na magatherema rĩrĩa andũ ega maga gwĩka wega. Mũtheru Jakubu atwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ wega ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ndekaga guo nĩ kwĩhia ehagia.
Kwoguo mũndũ no akorwo ndareka ũru na mũtũrĩre wake ũkĩoneka nĩ mũtũrĩre mwega, no ningĩ akorwo ndarahingia wendi wa Ngai tondũ ndareka maũndũ marĩa mega o marĩa mangĩteithia kũhota ũru ũrĩa wĩkuo. Na ithuothe twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhanda mbegũ ya ũthamaki wa Ngai o harĩa tũngĩkorwo tũrĩ, na no twĩke ũguo tũtegũthutũkania kana ũyũ nĩ wa thiritũ itũ kana ti wayo. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ithuothe tũmathe kũmenya wendi wa Ngai na tũhingagie. Na angĩkorwo nĩ ũmenyanĩte na Yesu Kristo kũna, mũrata wa Kristo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrata waku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.